Mwiruri wa Muthingi TV ni twacokereria na riu twoka gukorwo twikiariria na njira ithiranite ndereti ya watho wa kigina 2024-2025 riri itanyite gukorwo ikihitukio na makiria kana igikorwo igitamanio kuria bunge-ini muthenya wa umuthi. Ndereti ino kana budget ino ina page igana rimwe ria 129 pages. CS Njuguna Ndung'u atanyite gukorwo akimithoma yothe na kwirikanite ati kahinda karia egukorwo akioya guthoma budget ino ni kahinda ka mathaa matanyihire matatu. Arugamite mbere ya kiria tungikiuga ati ni parliament wona cihanda wega thaa icio ni tugutigirira ati umemereki ucio no ukorwo ukiwamukira na njira ithiranite no mbere ndaya na maundu matiganite na ndo tugudakonda gutariria ni uhoro wigie kuma tariki 30 mweri wa August na makiria hindi iria mundu wikaine ta CS Treasury akorirwo kiria tungikiuga ni circular ni gukiuga ati hau niho ndereti ino yambiriirie tukitio uguo nginya mweri wa September, October, January ya mwaka uyu, February na makiria nginyanagia May na kuria kurari na National Assembly ra kuyo gika kindu gitagwo public participation gukorwo ikiaraniria na nyititemi matiganite na makiria gukorwo makiariria kindu gigwitwo ndereti ino ya watho wa kigina June. Ni kwirikanite ati hakinya mweri wa June ndageria guguthathaurira uria thiaga wona hakinya June tariki itakiritie tariki 15 ngwiciria tariki 15 cigakorwo weekend nikio ngwiciria riu irarehirwo muthi agwe thomwo kuyo na Thursday na nikio kukire tariki 13 muthenya wa muthi ikorwo igithometwo by the time kurakinya 30th June mwisho wa mweri uyu tugioka kuhinga this financial year ni gukiuga ati no mwaka abunge makorwo maikarite thi makamecirira makamehitukia kana makamiguithia muingi a Kenya anyititemi ene iganda ni mathite na mbere na kuria thirikari ndegetikire gukorwo ikihitukia ndereti ino ya watho wa kigina no nake minister uyu wikaine ta Njuguna Ndung'u ni oriti abunge yoka ona mutikahinge maitho mihitukie hau ni amu ni turafatara mbeca macio na mangi maingi ndimutuko tugicirira na murucini ruru ni mwihoko wakwa ati ni wakiraria thayu we wakorwo wahingurira television gaku guku ni kwa Muthingi TV turamemerekia na njira ya imwe kwa imwe kuma guku mucio munene wa Kenya Nairobi. Today being the historical day gakigwo ndikite muno ageniria tukiri no ni megukoma gituteithiriria ukorwo tukinyita maruru maya kana budget ino ni roka gututeithia kana roka gutuhinyiriria na woni wao ni uriku oro ringi ni njitagwo Kayuki Wandu ati na koguo kamwe kigaka kinegerangenia kwa magikorwo magitugeithia tutanaingira ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi. Karibuni sana mundu gwitwo Mbogo, mundu gwitwo George pero atia nikora muno. Yes ngumuhe kamwe kigaka mugeithie mwirore witu tokore yarigitwo kuria murakiri ndaigwa George ni gwikuite Ndung'u ndiu kana ni makani maya ni kana no mbuthi mwakiambia famina mundu gwitwo Mbogo. Yes ni gwe kamwe kigaka jokie ngatho. Yes makire tondu akoyo kamwe kauka thiini wa Muthingi TV rucino muthenya wa muthi. Correct na jokie ngatho tondu wa gutuiga na agatwe kamwe kiona nigetha tukorwo tugicemania muthenya wa muthi na joke ngeithie mwiroreri witu ndimwire karibu muno makiria na ni ngatho tondu wa kanya kau. Asante. Thank you. Mundu gwitwo George karibu sana. Asante. Kwero atia tutina o mwiroreri wa Muthingi TV ndakugeithia muno karibu sana ndereti-ini iria twonjiriirie wa mbere gucokia ngatho kwi mwathani ni undu wa gutwe hinya ona gutumenyerera ona gutuiga kwina maritu maya agatuiga nginya thaa ici no tugucokia ngatho tuge ni agiriire na tuthii na mbere na kuhoera bururi uyu nigetha maundu mathie makiagagira ona korwo ni maritu tutige gwitigira Ngai hamwe na ithui maundu mothe ni mekutha. Good. Koguo karibu sana tukianjiria ndereti na tuthii na mbere na kuhoya no muthi maundu maria meguthii gwikika na budget igithomo gukorwo kwina calm nigetha maundu mathie na mbere na gwikika uria kwagiriire. Correct. Tukwibira mundu gwitwo George hau tukiri na twambiririe muthenya wa muthi ndereti ni ratariria rwa a Kenya ruria megukorwo makihitukira wona kindu gigwitwo finance bill ya kudimita finance bill niguo mukenya kimenyite na ihenya yakorwo ikihituka no na gukiri ugu thirikari irakiuga ati no muhaka ndereti ino ya watho uyu wa kigina ikorwo ikihituka. Ndereti ya watho wa kigina finance bill 2024-2025 kuringana nawe ni njui ni umihitukire ni umithomete umionete tutiroiga andu a Kenya mage kurehe igoti atira handu tugitio no turiga atiriri he mawatho maria mekiritwo thiini kana bills iria cikiritwo thiini wa finance bill ya 2023-2024
nä gå korwo ĩhinyĩrĩirie Mũkenya na njĩra atĩ ona igoti rĩu rĩtikuoneka no he igoti mwĩkagĩrĩrwo rĩkoneka rĩu igoti rĩrĩ rĩtikuoneka ona rĩtigũkuhĩrĩria ona nĩ hĩndĩ gũkũgĩa na gap nene mũno ya budget ũndũ thirikari ĩkũritũhĩrwo tondũ one mbeca iria nyingĩ ciumaga kũrĩ andũ arĩa mokaga ku invest thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa tugaga investors na hĩndĩ ĩrĩa investors mekĩrwo magoti maingĩ mũno rĩ maimanagia na kũra magatheka thĩinĩ wa bũrũri ũcio na nĩ tũraigua kambuni nyingĩ mũno nĩ ciumagarĩte na iria ingĩ nĩ cirebangĩte nĩ kuoha iroha indo ciao ciumagare tondũ nĩ iramenya wega maũndũ marĩa mekũmakora matikũhota gwĩka atĩa kũmahota koguo nĩ kumagara maraimagara na tũgũtigwo Kenyans peke yake tũkĩrĩha igoti rĩrĩa tũtekũhota kũrĩrĩha koguo niĩ no njuge atĩ finance bill ĩno rĩ angĩkorwo ya 2023 ndĩarĩ njũru na nĩ tũhinyĩrĩirie nĩ tũkinyĩtie gakona-inĩ karĩa tũrĩ rĩ ya 2024 rĩu nĩ kũrũmithio kĩng'aurũ nĩ kũrũmithio tũrarũmithio kĩng'aurũ rĩu nĩ gũkua tũtirĩ handũ hangĩ rĩndũ ĩngĩ nĩ tũthanju tũracũthĩ 23 tũgũthirwo na tũthanju rĩu nĩ kũrũmithio kĩng'aurũ tũgũkua rĩu ũhoro ũcio nĩ ũroneka mũritũ mũno na Kenyans nĩ maramaka mũno ona mararigwo ũrĩa megwĩka next ndona nĩ gwatuĩka atĩ ng'ombe nĩ ikũheo ibandĩ iratwĩkire andũ ona ciheo ibandĩ gwakinya nginya atĩ mũndũ nĩ egũkinyĩra atĩ oke ahe ng'ombe ciaku ibandĩ nĩgetha atare ng'ombe ciaku amenye nĩ cigana nĩgetha irĩhe igoti rĩu ũhoro ũcio nginya ng'ombe cianjia kũrĩha igoti ũmenye tũtwarĩtwo handũ gakona-inĩ na ngwĩciria nĩ wathoma ngathĩti-inĩ ya ũhoro ũcio wa ibandĩ nĩ tũtwarĩtwo gakona-inĩ rĩu tũrakinyĩrwo nginya maũndũ meho nginya ũtangĩcira no makinyĩre nĩ kũratwĩkire nginya mwana waku nyũmba na ndarĩ arathiĩ wĩra eo kũ nyũmba nĩ ũrĩ mũrĩhagĩra mbeca cio magana matatũ maũndũ mamwe marĩa tũraigua thĩinĩ wa bill ĩyo megũtũtwara matũtware nginya we mwenyewe rĩ nĩ ndaigĩte hĩndĩ ĩngĩ ũngĩhũrĩrĩria kanyau kana ngui gakona-inĩ ũmĩhũrĩrĩrie gakona-inĩ ũguo ndĩ kwĩroragĩra ũguo nĩ kũgarũrũka kũgarũrũka rĩu kwĩra ũkaĩ tũcamanie rĩu Mũkenya ahũrĩrĩria gakona-inĩ nĩ ekũbocwo rĩu kũ-retreat tondũ rĩu agĩũka gũtara ngũkũ ciakwa na ng'ombe na nyamũ ici itirĩ kĩndũ cirehete na nĩ ũrenda kũrĩha igoti gũgĩkũrutĩra haya mũndũ gwĩtwo Tommy Sabugua once again karibu sana tũrona nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill 2024-2025 nĩ njũĩ nĩ ũhĩtũkĩire nĩ ũmĩgereire na wonete icunjĩ itiganĩte na makĩria iria ciendekithĩtio woni waku nĩ ũrĩkũ woni wakwa ũndũ ũmwe na nĩ tũthiĩ na mbere tũkĩririkanagia ũhoro ũcio rĩ nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ proposed na nĩ watuĩka tũkĩririkanagia ũguo na mũndũ wĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Moro Kĩmani Kuria nĩ tuonire andũ makĩheo kanya ga gũthiĩ gũtwara mendekithia mao kũringana na kĩrĩa thirikari ĩraikarĩte na nĩ wega tũiguithanie andũ arĩa marehaga proposed budget ĩno rĩ nĩ ministry itiganĩte cirehaga maũndũ marĩa cio cikwenda ciĩkĩrwo nĩ thirikari kana mbeca cirenda cinengerwo nĩ thirikari nĩgetha ihote gũkorwo igĩtwarithia bũrũri na mbere na kuona marehe ciaturanĩrwo rĩ CS ndũngũkĩrĩa eka nĩ akarora nĩ atũngĩnyihĩria nĩ maũndũ macio mothe akabalance agacoka rĩu makahota gũkorwo magĩthondeka proposed ũndũ wa mũthemba ta ũcio nĩgetha ũcoke ũtwarwo mbunge ambunge nao nĩgetha makĩhĩtũkia makorwo makĩmenya kũ mbeca cikuma tondũ no mũhaka makĩreherwo merwo atĩrĩ tũreciria mbeca turute mbeca harĩa na iria ingĩ cikorwo ikiuma mwena ũyũ ũngĩ na kũu ũndũ ũcio ũrĩa wathi warwo na njĩra ĩyo rĩ ũndũ ũmwe ũrangenia atĩ kwĩ mahinda maingĩ tũkoretwo twĩ nduma-inĩ tũtimenyaga kũrĩa maũndũ makorwo makiuma kana kũrĩa maũndũ makorwo makĩrora ndakena nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo na mũkĩheana kanya thĩinĩ wa station ĩno ya mũthingi na tũgakorwo twĩna andũ aingĩ maroka makahota gũthathaũrĩra maitwe harĩa muci ũrĩa ũtangĩnyita ona finance bill nĩ kuga atĩ akahota gũkorwo akĩmenya mũtaratara ũcio nĩ ũrĩkũ ũrũmagĩrĩrwo thirikari nĩ atĩa ĩkaga na kuguo rĩu andũ nĩ marathiĩ na mbere mohĩgĩte ona makĩria ya mũthenya wa ira na iyo na mũthenya wa ũmũthĩ na ũtuĩka George Naiga akaiga ng'ombe cingĩheo ibandĩ na ituĩka nĩ kũrĩhĩrwo igoti nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũru rĩ no nĩ ingĩrora na njĩra ĩmwe tondũ tũkorwo thĩinĩ wa maũtungata tũkiuga nĩ ithuĩ tũkorwo tũkĩrĩha igoti na ithuĩ tũtirĩ na ng'ombe nyingĩ ta andũ angĩ mena ũkũrũgũrũ rwa bũrũri na meragwo nĩ athĩni na korwo mũtaratara ũcio no ũrũmĩrĩrwo
he igoti ringiuma mwena ucio ritaireka atia ritairionekana na andu acio hingo ciothe maturamaheagwo uteithio gwatuika riwa ni riarire turamatwaragira nyeki na tukamatwarira mai no gutikire turutana ku tukirehe kiigoti no ntwa mateithio indo cia citigeke atia ikae gukua kuguo ri aikorwo gacira kau no konekane na kamuri ko wega ri ni tutige kuona maundu mothe tari turahinyiririo no tugerie kuona na mbica njarie muno makiria ya uria thirikari iracuthiria kona ona to nithi turanegera tukiugaga nithi turi ha magoti turaiga to nithi tuhura biashara kwina andu mundu urathi wakora mundu ena ng'ombe ngiri wika no gutiri igoti riuma gwake muci riu kugituka ng'ombe icio ngiri ni gukinyirwo ri ikirihirwo igoti ri ni kuga finally thini wa bururi tu twambia kugia na maiganani maria turarwirira magutwika atiri gutigatuike ni ithu twaruta mbeca twigira metha-ini no ithu twatwa kugairwo irio icio ri tutiragairwo irio cigana na kira twikire atia na kira tukireha ku ngaiga atiriri korwo no kuhotekeke ri ni wega tutikae kugia tu na kuhura Mr George no twambie kumurika twanjie kuona maundu na njira yorikiru muno makiria no tutigatuika tondu wothe warizwo ni ithu turokirirwo tondu undu ucio ndungirehe umithio thiini wa miturire George no guhoro ucio tige kwera maundu negative na auga ng'ombe ngari aure ndia gucokeria bwana James yes ndimwira atiriri mundu utakorwo na gwake ri ungimuruta ku mwanake ri uguo mwanake utari gwake ri ungimuruta ku andu acio marithagia ri mathia agakamanyata arikia nyeki hau ri agagatharia agathia akahangi hatiri handu mukonanira na mundu uriku mundu ucio mundu ra okorwo ri ni mundu ria uhingire ng'ombe handu acihagira mahuti hau koguo focus ti andu acio na nigukwira gitumi focus ti andu acio acio mena ng'ombe ngiri na ngiri 5 na ngiri cigana focus ni ya mundu ria uhingire ng'ombe handu to no ungikorwo haria ari ndungithama gwaku rau gwakwa ndingithama koguo andu acio mangitua guka mekungora mekungora gwakwa na ndingiuma gwakwa no ucio bwana James arari horo wake ri akaka nyumba akamanyata agathama haria ukumunyitira ukitare ng'ombe ciake mutitu ni ha aga andu revenue mamukore mutitu matare ng'ombe kuo mundu ro focus etu ni mundu ria ucokaririe ng'ombe handu hamwe ayagira mahuti no ucio ni mundu wa nyumba no yororeti igoti bwana George ni raturikania atiriri tutinari horo wa mundu twero horo wa ng'ombe twanyitana yani maundu mangi menda makarugwo riri uria mahana to George akirikia kwaria horo ucio ri ekwaria tariguo uhana no tutiraria horo wa mundu na niwe wa gweta kiugo kiu kiega muno twari horo wa ng'ombe yatirikia to urerwo atiriri yes urerwo atiriri uthie we uthie woere ng'ombe ciaku kibande yes we uthie were ng'ombe ciaku kiba koguo ri we urathie ri ni mundu available no awerwo available guthie kuya kibande yes koguo boguo akiaria horo ati hena andu aria ati tikifu ni ng'ombe ti andu ri hena mundu uria targeted yes hena horo urokite wa mundu wothe wenjete mai ri mundu wothe wenjete mai hena igoti ria riagirirwo ni kurihwo tire no horo tocio ni turekire investigation kana horo ucio ri we all over the country na turahura thimu kundu outside central tumenye kana information hiyo ni kinyire andu acio gutire information mena cio mena kuno ta north eastern ri mahuthagira marima mama gitu ko andu acio na kundu gwite na gukuru guothe ri ni marima mama makorona no mahuthagira mai ma yes they have no information they have no information yes andu acio matirakinyirwo andu ra marakinyirwo niki na ithuĩ nĩ tukinyagirwo koguo kaundu gothe gekirwo ri andu ra meko affectwo muno ri niki ni ithuĩ ati wona wenja mai gwaku ugwikira mita ya thirikari nigetha magoka magatara mai maria wikite atia uhuthirite koguo maundu maya ri mamwe maria marekirwo na maria mekiritwo ri ona kiria biiro-ini ino ri matiko affect Kenyans all meko affect
mundu uria wi handu egukorwo akorwo handu yes akorwo hau oke akorwo nake ate atindikwo arihe koguo biro ona tukimeroraga ri tumirore atiriri hena andu aria ifocusite correct haya geturani atiriri o mundu gwitwo George turani atiriri biro no niri na maundu maingi ikiri nayo thiini wamo na otogo mundu gwitwo Bugwera uga this is just a proposed no worito na makiria wori ya Kenya nene ni atiri ona ya 2023 2024 turito no proposed no yathie bunge yerito no muhake hitukio mundu gwitwo Njuguna Ndung'u ni oriti abunge ngushiria ni gatheti ni ya Daily Nation mwitikire kuhitukia budget ino he handu wa gweta uga agikoya mwaka ucio muhituku ni ratuhinyiriirie ri ino yukite ri ikuhana atia thirikari kuringana nawe nirakinyirie target iria ya targetete na the former finance bill todo agikoma ti akinyanirie target yao ni gukiuga ati no yo tungiathi na mbere nayo toko thirikari nirakiachivire kirenda kana bado otora ngugite atiriri hindi ira wahinyiriria andu ri ti kugeini ugeinaga ni kurucio rusaga mara na deficit nene muno ya finance bill the budget ya last time mara na deficit na deficit yo ni kugap ni kuneneha ona ngithoma ni ukuna mara na deficit nene yes problem ira twina yo bwana Bugwera igatire ni proposed problem ira twina yo thaici togirwo ithui andu akikuyu gukorwo MP witu okite ward ciothe ithano agoka agatwariria MP witu nigetha atware mawoni maria twina mo thini wa bunge MP witu etagwo Kimani wa Icung'wa ndiramwira araroa na guku kundu mararathana na kungi arahurwo na mahiga ndari aroka thini wa ward citu aturie atiriri inyue andu akikuyu ni mukwenda budget ino ni mukwenda bill ino gukire na finance committee rira tongori ni mubunge wa Moro no ha ni mokite ni mekite bugwa ni meiguite public participation one mundu ratongoria kindu ri riu guru ratutongoria ugaturia ciuria ri neguru ni gukorwo wina mundu wina super mind mundu rahuthira meciria mega nigetha hindi arathi kuri andu ri kiuria kiria ekurio ni andu ri akahota gucokia yes MP wa Moro ri thini wa ciuriria oritio ni andu ri kana iria akoretwo amitete na andu akori ciuria ri acoketie ciuria icio na wana tondu aigire ngari agikorwo ndukota kurira ngari utige muci made that kind of a statement tigana na ngari yo uthie maguru ndaguraga ngari ithie maguru ubu mundu ucio ndari acokia kiuria atiri why are we going to pay ngari kiria mbeca ingi haya ni ndarihire ngi import ngari importation duty ni ndarihire fuel levy ni ndihaga magu kiria ngigura maguta ni hakorwo na VAT indo icio ciothe ndihaga cia ngari yo every day na iria ndarihire ngirehe ngari ri twacoka tuongerwo igoti ringi riaki handu ha gucokia kiuria kiu na njira ina kuria riri atwire tutige ngari micii ndigatire maundu maya mothe ri na maundu maingi maya ri mafocusitwo andu amauti Kenya tondu ugithi North Eastern urugame barabara ugikona ngari ikihutuka ni uikaranga na irio kuona ni GK mundu gwitwo gitugo mundu gwitwo finance bill ya mwaka muhitu kuringana nawe thirikari ni rakinanirie matanya mayo na uria maundu matanyitwo tondu ritu mahau ni tugucoka turanie kiuria kigikia uhuthiri wa mbeca cia bururi undu umwe na ni wega tuthie tukira maundu ya mahana ni ati ndihoti ukwekinyaniria na matanya maria makoretwo matanyitwo ri matigana gukinyanira na muthenya wa muthi aikorwo uratanyite kuri maika muthenya wa ira kugia na matanya makuri maika igiro kondu na hita ukinyia imwe muthenya wa ira ri ti mahitia no ru undu uria ukoretwo wi kiuria kinene na no uri thiini wa horo wothe ri ni ati ni tuongereire misana ni wega tukiguthanagia tondu he maundu turekira hau ona ti hinda inene ithiu turongera misara ndagitari marako magomete
na to uguo tu urathi okora ati gutiri mundu urona umwe ungiro muthenya wa muthi uneane bakuri yaku ikiro irio ri ndungithi kuna bakuri karia kanini mundu the agina na kindu kinene tondu kwenda kindu kinene na yo mentality ndu othe makome nayo ko ona thini wa ministry cio the mundu okite aigite kindu kinene kiria arabatara gukorwa akienda undu ucio gututikae kuriganirwo gitumi kia maundu ma makorwo magitutindika ithemba kiu ungira propose area besa ira turabatara gukorwo tukiriha mathire maitu ungimara hau uguo ni mbia cigana tondu ni mandikitwo no wone maundu maria maingi tuko tugika muthenya wa muthi twane taru muthenya wa tondu haigo tirariro yo everyday muthenya wa muthi kwa ciringi igana rimwe ciringi kindu ta 72 na mateni irathi kuriha kuriha mathire maria twakombire undu ucio ngiri ta ciringi ta kindu 30 na kindu ikariha misara o misara twathira bena kwekete ikorwe kiongererwo undu ucio ngikugo ciringi cia atigani kindu ciringi ciaingi hamwe ni muta mugwanja nizo irabatara ciuke ciike maendeleo nicio igubatara cithi ikahingie maundu ma bata makugura dawa na maundu macio mangi mothe na kugo thirikari handu haceke na handu homu na kugo yacuthirie yo ri irona mundu uria ungiruta mbeca no mundu tu wajiko na njira igoti na ikio marageria propose maundu maya na point ni atiriri ingiuka muthenya muthi njuge ndikwenda unjikire yo uri ndibatie tu kuhura togo George aratindika uhoro ucio bati njuge atiriri ni woni wakwa korwo igoti ria rutwo mwena uyu ndireho mwena uyu no George ndaiga kure gutire ngari no kwa gwetwo ngombe na ikuo ngombe ciriri tondu thina witu ri thina witu ti ngombe thina witu ni ati undu ona tondu watho na taru wona wekirwo taru wa ngari ugituka ni ukuhituka urithi uko thirikari ni kamitaratara ya utigane ona mbeca icio kwi mwene ngari the same thing ingitukio ya ngombe ahitukio ri na igunda kwa ngombe cihurite guko na ti ngombe nyingi ngombe cina guku ukora mundu ena ngombe ngiri na guku gwitu wona wathi micie urathi ukora kwi ngombe 2 kana 3 kugo ni kuga atiriri mundu mwe wa guku gwitu ri kana mundu mwana kuria ri arugamire hakwi Kikuyu ngima kana wodi ya Tamusara kana kuria kungi ngima uguo arugamire ngombe wika kuguo ri thirikari ri point ti ati ndigekire uhoro-ini wa ngombe ni icoke ikire mitaratara ya kuhota ukinya ngombe iriku ngombe icio ri matirithagia cia kugemia macirithagia macoka magakinya muthenya makaitwara thoko ni matige gutire maikorwo githaka ndio no magacirehe thoko cikiingira thoko-ini uguo ri igoti ni ciikete ni ciro igoti ribati ko rigikirwo tondu hena njira cia gukorwo cikinyira twina thoko ethirwo na ikuo ngombe nyingi ikoretwo ikiendio na guku mabũrũri ma Kiarabu ngoretwo ngiona kuria Mombasa cirekirwo meri na cigathie ona ni makorwo matiakinyirikire me mutitu no ngombe yo yuka yakinya hau ngo yabata kurihirwo ngiri yayo magicenjania haha kinengero mbia ciake ri ngiri ni ikete niyo ni thirikari kuguo no mpaka twitikire na tungiciria ati igocethe undu wothe wahitukio ni wa gutuhinyiriria ri maita maingi kira tugwika ri ni ithuĩ tuguthuka ngoro na tuone gutari na kirigiriro kurigana nawe ni kiuria gya kwandu na coki uria kwagirire mundu gwitombo guo finance bill ya mwaka muhituku ri thirikari ni irakinyanirie matanya mayo nayo ni ndakwira ati ngembiriria ndakwa ndiakinyanirie na ndakwira atiriri kwaga gukinyaniria uko kwenda kurima mugunda ike imwe na wone mugunda ucio ndunahingia muthenya wa muthi ndungiwa ati rucio ndugukorwo na matanya maku no urime ike imwe bata no kurwa wiuria ati niki getwa turekorwo tugikinyaniria thiini wa finance bill iriku iyo tondu ni twaina matanya tuko tukihota gukorwo tukirogota 2.4 uguo na thaa ici twikirite 2.9 tondu bururi no urerigio no ureka atia ndukoretwo githina mbere na gukura kuguo matanya mu mathia makibalance-agwo magikiragwo maundu-ini macio mothe na ota uria thiini wa muture wa mundu waku ndungitura ati wiciragie ati tondu musara uria urona no kurie mutu peke yake no maka ugeci ukiuria na koka sati ngagura atia ukambia kuurithania meciria nigetha wona koka sati ukahota wika atia ukahota ko ikagura correct kitari bora Kariuki mundu gwitombo uguo ni angetwira atiriri kwaregire gukinyanirio niki ya tondu twiritwo ri yage gukinyanirio niki budget iyo what happened tondu it was a proposed budget na haria mbeca icio ari targeted he kuria cia targetetwo cikuma ni andu maregire kurihe igoti kana what happened nigetha mbeca ciage kuigana na nigetha ahinguke meciria ri proposed budget iyo yekitwo ri yari na target iria yari hena andu aria matargetetwo marute magoti mau nigetha mbeca icio na proposed budget ino ri ino riu bill ino ri still hena andu aria matargetetwo
atwire atiriri gugwikwo atia nigetha mbeca icio ciume utanekwo last budget kana last bill nigetha mbeca icio ciume what happened undu umwe uria wahaniki na turari oha tukeria horo cio ri ni twagire na no nduterigagirirwo wakiruta gwitwo mbura na mbura ile irakoretwo ikiura ni maundu irathuka handu au kwate hau thonde kwa thoko ati he biacara cia poso no moga ihingwo gwe kundu andu mathario na gutondu me kuria makite njeri-ini cia mai na ku maundu macio mothe ri ni undu mwa kugiria andu mahote ko thigari ko ihote ko ekyo igotire iutanyite gukorwo ekyoya to he maundu maingi moka matekete atia matatanyitwo na iyo ni natural ni maundu natural yuzo kiate ni hinya wa mundu kana ni mundu gete ntuki undu muna ku maundu macio ni matiagaga ona thini wa muture-ini waku no wike mathabu maku no ugete gwikinya January niga kujikite ABCD ona ithu mwaka ukiambiriria o mundu thini wa muture wake na bagaye ati na mwaka no nyereka ABCD no gwikinya ndire boko ati kwi maundu maimirire he mundu wakuire ndwabangite ne gukua he mundu warwarie ndwabangite ne mundu cine ukorwa kirwara na ku maundu macio mothe ni macangagira gukorwo mutinota uko mukinyanirie mworo tura muma naki muma naguo kuko thirikari na imwe ni guko ikinyaniria kurogota mbeca iria bataye guko ikirogota tondu kuri maundu maingi mahandikite gitagati-ini kiriko haya atiriri mundu gwitwo tukombio na mundu gwitwo Mbugua he ministry ta ya githomo nitanyite ku reduce mbeca ciayo ministry ya ugima wa mwiri nitanyite gukorwo ikirengerwo mbeca ciayo na maundu mangi matiganite tondu kwirikanite ati ministry ni kuritwo ikiheo mbeca iria nyingi fiu tori na ministry cigire ya githomo na ugima wa mwiri. These are very crucial ministries in the country. Hediria tuigo ni irarengerwo mbeca, in fact ginya infrastructure ni gukiuga ati akenya mwaka uyu wakigena matika expect kuona a lot of development tondu kana kinya handu igwe makirima bilioni 71 ireherio hari infrastructure. That sends a very deep message. Mbeca cirarutwo ri iratwarwo ku tondu that is the main question. Mbeca uhuthiri wa mbeca ruwa mbeca irathie ku ni kiuria kiega woria na ta ministry ya githomo ri ona utikana wero ni mbeca irehererio no ndakwira ta arutani JCSS tondu makoretwo makirihwo mbeca nini muno na mbeca marongereirwo ri marongeirwo makiria almost lita rimwe marongeirwo lita rimwe na nuthu to mekwo almost 50,000 na maheo ciringi 20,000 kuno no igwa makiheo almost 50 no ikuga he mbeca itaratari muhindi ungi mwaka ucio itataritwo ci musara riu cingi thini wa musara tondu thini wa bururi tu haria turorete na niguo kuretwo wi challenge muno nete twaima thini wa development tugaje utora maundu maria ma consume every day ta misara tugakwo ni mbeca cireka atia ciraingira tondu andu nao ni marenda kuongerwo mbia na twaire tukiuga atiriri mundu nari kuringana githomo kiria thomete na tukiguithania uguo no ngundu cio tutiacoka kumenya he handu gacoka ithu ukio tukore to twiga ni thirikari mongerere mbeca ni matige kunegena riu reke ngore ha taru he undu urahanikire na undu cio ni maundu mamwe ma maria andu makoretwo magitetio nimo oro wa feeding program thini wa masukuru no ngitara thini wa feeding program thini wa masukuru maitu ri thini wa gicigo kia Mount Kenya guti andu makoretwo makiheo irio tondu irio o andu aya tugire me ng'ombe nyingi no makoretwo magitwarirwo irio tondu ati kwao ni kwaraga riwa muno na ria mbura tukurekairwo muno makiria ciana cia kuira encourage wona ciuke thukuru na undu wa kuko ikiheo irio kwa thwa kwa atiriri andu acio no abunge ao mahetwo mbeca nyingi muno na mena andu anini muno kwa thwa kwa atiriri he andu maturite mahinyirikite na njira yo imwe kana eri ingi na kuria kura gwetirwo uhoro irio weherio thini wa macukuru kweherio 2 billion cirio nigetha ciana cio itigo kwa ikiria ri andu othe mararahuka marugo gutingihoteka uguo no moka andu cimatwarwo ki no moka mfango cio thii na mbere na mfango cio tukiwo thii na mbere ri riu kura propose atiriri gutirabatarania gukorwo ukiria ciana nini ni ciheo cio ciothe ni ciko ikiheo ciothe mathuku mothe ko ngithikire nginya mundu to cis macogu akiaria na igira kiuga atiriri no ukiongerwo mbeca matara na mundu gwito ministry ya githomo ria marari thini wa kamiti ya bunge ni mahirwo wiki igiri moke maheane mutaratara ukuhuthika nigetha ciana ciothe iko ikiheo irio ni twanyitana ogo ni kurikana horo cio horo cio rekigite angagu cia kindu eithaio niguo horo cio wari thini wa bunge na kuo mathi marehe nigetha moke mauge turenda ciana isikinyi tuheo bilioni 5 ciana nigetha ikoro ikiria icio 5 ri thini wa ministry thomo tondu thaici ni gwathomo budget ni gwathometwo ri
ikauma ku nĩgetha ciana ciothe ikoingĩka atĩa ikorwo ikĩrĩa rĩrĩa hahutio andũ momehererio mbeca niguo nĩ ithuĩ tũroka gũkĩra kuga atĩrĩrĩ nĩ hekĩrwo mbeca nyingĩ nĩgetha ithuothe tũrĩe no mĩaka ĩyo ĩngĩ andũ ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ kweherio mbeca ũgima wa mwĩrĩ ũkũhana atĩa bũrũri-inĩ na ũmeria ũgima wa mwĩrĩ no tũraria nginya ũhoro wa transition to shift na ũngĩrora mbeca ciĩkĩtwo nĩ ũndũ wa transition kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũkoretwo ũrĩa wandĩkithĩtio rĩ ũkorwo ũgĩũka ho rĩ nĩ atĩ mbeca no cinyihio na gĩtũmi kĩngĩtũma cikorwo cikĩnyihio rĩ tondũ wona mwacũthĩrio ũrĩa mũreka na mbeca icio rĩ na ithuĩ tũkoretwo tũgĩcomplain tũkaiga atĩrĩrĩ nĩ maheo mbeca nyingĩ tũtirona cireka atĩa ũrĩa ikoretwo igĩka tondũ na hĩndĩ ĩyo mahetwo mbeca nyingĩ ũguo rĩ mathibitarĩ maitũ wona mathiĩ wakwa gũtirĩ ndawa na to ndawa gũtarĩ wathiĩ ũkora atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mataronekana kwĩna ũtungata ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtungata tũtirawona na koguo rĩ nĩ gũkinyaga ihinda mũgathimwo mũkarwo mũkoneka atĩrĩrĩ maũndũ maya mũreka tiganai na maya tutungatei na maũndũ marĩkũ na maũndũ ma tondũ na twacoka tauma hau rĩ mbeca ici iranyihio nayo mũndũ gwĩtwo county ĩrongerwo mbeca twĩ hamwe ĩrongerwo mbeca thĩinĩ wa finance rita rĩrĩ yongerwo mbeca rĩ koguo mũndũ wĩtwo governor wakoretwo agĩcomplain akaiga atĩrĩrĩ mwandivũvire maũndũ no mũtiandivũvire kĩ mbeca rĩu makĩrũmanĩrio na mbeca nĩgetha ngoni ũhoro ũcio wa thibitarĩ akorwo atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩrĩa magavana megũkorwo makĩnengerwo kĩa mbia cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ mekũhota kuongerera either ndawa kana maũndũ ta macio tondũ tũgĩtia maũndũ macio haya mũndũ gwĩtwo George twarĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo ũhũthĩri wa mbeca ici cia thirikari gĩthomo nĩ imwe ya sector ĩrĩa ĩrehererio mbeca na gĩcunjĩ kĩnene development kana ũthii wa na mbere na makĩria oro hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ga sector ingĩ itiganĩte effect ũndũ ũyũ kũhana atĩa harĩ mũkenya wa kawaida kwanjĩrĩria na ũhoro wa gĩthomo Ministry of Education Ministry of Education rĩ ona budget ĩno ĩrarĩ ho rĩ nĩ ĩrakorirwo ĩtwarĩirwo gakona kanene mũno kana ĩhinyĩrĩirio mũno in a way that university nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo hebe ciria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩ thirikari a student every student akĩingĩra university mbeca icio nĩ ikoretwo itekũrĩhwo mwana wakwa akoragwo college ĩna TVET hebe ciria cineanagwo nĩ thirikari nĩgetha nake mũciari akarĩha icio ingĩ cikoretwo ikĩrĩhwo thĩinĩ wa primary schools rĩ na secondary schools rĩ ciana hebe ciria thirikari ĩrutaga ĩkaruta gĩcunjĩ nake mũciari akaruta kĩu kĩngĩ na primary rĩ mũciari ndagĩrĩirwo nĩ kũruta kĩndũ onake mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ kwĩkĩra uniform athiĩ cukuru tondũ gĩthomo kĩa primary rĩ nĩ free primary education free kabisa koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra primary kila kitu nĩgetha primary citũ rĩ ciana cikĩte cithome atiri cikorwo na basic education ona ũngĩaga gũthiĩ secondary rĩ mwana wa primary wa standard 8 rĩ nĩ ekũhota gũcaina ceki angĩkĩaga gwĩka maũndũ manene nĩ ekũhota gũcaina rĩtwa rĩake kwandĩka rĩtwa rĩake nĩ ekoria nginya gĩthweri angĩkorwo ndekũhota kwaria gĩthũngũ koguo mwana wothe wa Kenya angĩrĩkĩria standard 8 rĩ nĩ ekũhota gwĩtwara hau hangĩ no harĩa tũrorete rĩ kana kũringana na last year angĩkorwo nĩguo gũthiĩ mwaka ũyũ ũroka rĩ wa kĩgĩna rĩ ciana nĩ ikũremwo nginya nĩ gũthoma primary tondũ ciana aciari marabocwo kũruta mbia cia primary kũrĩha cukuru nĩgetha mahote kũ-maintain kĩ cukuru mwana ahote gũthiĩ cukuru the other thing abo ũguo nĩ agweta rĩ ithuĩ twĩna irio tũngĩhe ciana mwana agĩũkĩra rũcinĩ athiĩ cukuru na tũraria ũhoro wa mwana wa Kenya gwĩ kũndũ mwana atangĩrĩa cukuru na ndeto nĩ ĩragwetetwo last time atĩ mwana nginya he mwana ũthiaga cukuru agathiĩ akarĩa cukuru na agakuua irio cukuru nĩgetha atware mwana ũrĩa wĩ mũciĩ tondũ there is no food ona tiga nĩ mbura ĩno ĩrairire kũragĩa na tũbeberĩ gwĩ kũndũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno na mostly thĩinĩ wa kĩrĩa wa slums arĩa matakĩrĩmaga mũndũ ũcio aheagwo ciringi 300 kũrĩa arutaga kĩbarũa aheo ciringi 300 eka budget nginya ona ndarahota nginya kwĩigania gĩa kũrĩa koguo mwana ũcio kũngĩtuĩka mwana ũcio nĩ egũcoka etio kĩndũ cukuru mwana ũcio ndegũthiĩ cukuru
ugituikania gwitio ciringi 50 ndangĩona mbia cia gũthikĩ cia kũneo cukuru ũgĩtuĩka mwana ũcio ndekũrĩa cukuru mwana ũcio ndangĩhota gũthiĩ cukuru tondũ ndangĩgĩthiĩ enda theri no baba wao onaga o irio cia sapa peke yake no cio ngĩhota kũmũhe koguo lunch ndangĩhota kũmũhe koguo mwana ũcio ndangĩkua irio cia gũthiĩ cukuru koguo gĩthomo rĩ nĩ gĩgũthiĩ gĩgĩkaga atĩa kĩhinyĩrĩrĩkaga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kũngĩtuĩka last year Ministry of Education yatuĩka affected ũguo rĩ na ningĩ nĩ yanyihirio mbia gũkĩra iria irahetwo rĩ koguo nĩ kuonania nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthira ĩrathia nĩ gũthira ĩgũthira na gũkorwo atĩ ciana citũ itigũthoma thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana nawe aca ĩkoretwo ĩkĩmisuse mbia tondũ thĩinĩ wa budget ya last time mbeca ici nĩ ciekĩrĩtwo cia maũndũ mau ndĩraria ũhoro wamo na matinatuĩka cia kũneanwo ũrĩa kwagĩrĩire ndĩrenda kwaria ũhoro wa thibitarĩ rĩu Ministry of Health ĩyo nĩyo ĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ũngĩrwara ũmũthĩ rĩ ndũngĩrwo weterere rũciũ mbeca nĩ ikuoneka cia gũthiĩ thibitarĩ if you are not treated nĩ ũkĩmenya mathĩna marĩa ũgũcemania namo koguo problem ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Ministry ya Health rĩ nĩ so much that no ũkĩage gũthoma no health yaku rĩ nĩ ũkĩagĩrwo nĩ gũkorwo ũkĩrorwo koguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna andũ mararwara makaga ũteithio rĩ tarĩu kandi ya NHIF igatuĩka atĩ wana wathiĩ thibitarĩ kandi ĩyo ndĩngĩgũteithia ũrerwo ũrĩhe tondũ mbeca iria ci thirikari-inĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cinengeretwo mathibitarĩ citikoretwo ikĩneanwo rĩ mbeca icio na nĩ ikoretwo cirĩtwo rĩ rĩu ti ithuĩ tũrĩhaga ti thirikari ĩtũrĩhagĩra we pay then nĩgetha wathiĩ thibitarĩ rĩ thibitarĩ ũgakora kwĩna ndawa ũgakora services nĩ ũraheo ũrathiĩ na kandi ũgathiĩ ũgatuĩka treated andũ nĩ makoretwo mena thĩna mũingĩ mũno tondũ marathiĩ thibitarĩ magathiĩ magakora atĩ ndũngĩturitwo na kandi ĩrĩkũ na kandi ĩyo nĩyo mwĩhoko waku tondũ wĩka nĩ ndũronagia kũrĩa ndũrahota gũthiĩ barabara ndũrahota gwĩka atĩa na ningĩ rĩu health yaku rĩ ningĩ nĩ yatuĩka affected koguo mũkenya ũcio rĩ arakorwo ahinyĩrĩirio in a way that ndarahota gwĩka atĩa kuma harĩa rĩ twaye gũkorwo nĩ ithuĩ tũrakua maũndũ maya rĩu na njĩra nditũ and maybe the president has a better plan coming years ati no tukorwo nĩ ithuĩ tũrona ta maũndũ maritũhĩte but as time goes by the president has a plan for this country ndĩroria atĩrĩrĩ Bwana Kariuki a plan for dead people no ni plan ĩrĩa ĩkuĩte ũngĩpũranĩra atĩa nguĩte niĩ problem yakwa rĩ nĩ thaa ici ti rũciũ rwakwa rĩ nĩ rwa Ngai koguo my plan my plan is today niĩ tungatwo thaa ici ndatungatwo thaa ici rĩ akorwo nĩ health yakwa ĩrorwo akorwo nĩ education yakwa ĩrorwo mwana wa kũ drop out school angiuma mĩaka ĩrĩ ũtuĩke mwana ũcio nĩ orũra acoke atuĩke nĩ acokio cukuru ndangĩcoka it will be a hard work nĩguo koguo mwana ũcio a drop out nĩ a drop out na mwana ũcio kũmũcokia raini-inĩ nĩ hinya koguo mwana ũrĩa wora rĩ athiaga akaingĩra ndawa-inĩ agathiĩ akanjia kũnyua bangi akeka atĩa mwana ũcio kũmũcokia atuĩke mwana mwega na nĩkĩo ona kwĩna cukura nyingĩ ũguo tondũ mwana ũcio arerwo nĩ mũciari ona ethiĩ ũgethe agathiĩ kũhoya agatuĩka cukuru haya atĩ mũndũ gwĩtwo Mbũgua thirikari nĩ hũthagĩra mbia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gĩtũmi gĩakwa kũrĩa ũguo nĩ tũiguĩte control of budget Nancy Nyakang'ũ akiuga atĩ ona nĩ mũthenya ũngĩ tũiguire kuma mũtambo-inĩ wa wĩtagwo mũtambo atĩ he mũtambo rugire kũringana nake arathire gwĩka mathabu arakora ndũĩ na more than 15 billion e-citizen that is e-citizen gũtirĩ na makĩria ma bilioni 15 nĩ tũgũcoka tũigue maũndũ manene marĩa marapropose na makĩria nĩ tũiguĩte nginya State House ĩtĩtie more than ĩmetetie 1 billion milioni 700 ihũthĩke gwaka presidential dais na mũcio milioni 400 cihũthĩke gwaka kũgũra ngari njerũ tũtoĩ nĩ ciake nĩ tũiguĩte wabici ya mũnini wa president mbeca iria iretia nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo makĩhũthĩka na makĩria ciũria itiganĩte iria akenya matigĩtwo makiuga na nĩ hona ngathĩti rauga atĩrĩrĩ tũtina thĩna wa kũruta tax no mbeca ici irathiĩ kũ tondũ we are not seeing infrastructure in the country
mathire no kwiro turero no marongerereka thirikari no irakomba no nyita na riu tax no irongererwo riu mukenya agakiuria atiriri mbeca irathie ku ni ngatho tondu wa kiuria kiu na ni ndagweta nyambe njokie handu mugwanja njia gweta ndauga atiri gutingituika ithui utuge ati we tondu wina mugunda waku ni urarima utuge ni ukua muri aria angi othe nigetha ukorwo ukimaheirie na ku uhoro wa ciana uko ikihirio thiini wa macukuru igakwa ati ciathurwo ciana iria ati kwa gutiuraga kugutaira gutiri kundu Ngai atahete utonga waku ni kuri utonga waku kuri utonga waku na no atongoria makomeku menda kuonania kwa guti kindu kioneka na ciana ni igukua ni ngaragu no ni maturaga ni maturaga tona marikia guthoma primary ona marikia guthoma primary ri maikara Nairobi make irio ciake na maikara Nairobi na irio tuikara Nairobi ino ngona kuga atiri reke George twari horo ucio turari horo wa mwana uria wi gicagi gutire MP wa wajie ikara haha Lavington koguo turari horo wa riri wa mwana uria wi gicagi tutirari horo wa MP tareke ndike utari horo ucio moimire magiuka Nairobi tareke ndike utari horo ucio George mokira Nairobi reu atiriri mwana nigetha atuke ni kuingira thukuru ri akona miaka igana nigetha ingire thukuru akona miaka igana kuma miaka 8 kuma miaka 8 ona metena kuma 0 year nginya miaka 8 arari yake mwana ucio ona acoka arikia thukuru ri arikia thukuru ri ari kuria ki tonda uka kuria thukuru kugo ni wega twitikire na he undu twendeirio ka undu keho na no igwa George ahatite nako na twe tukaiga atiriri aikorwo ithu ni ithu turariha magoti bia citu ni hutukira ciagirire no ndi atuke ndariha igoti ndaruta ciringi 100 ria kuriha igoti kwa ciringi 60 yatwarwo yatwarwo mubunge wa kuure arugamira andu ta ngiri 5 mubunge wa mundu witwo King'ara ri ena andu 200,000 aheo obeso iria mayo bea ciganaine mundu acoka twiga atiri kuku ni kwaraga tuya besa o citu ile turihite igoti toto akusane thika heo irio saizo wa cia heo irio ri cia heo obesa citu ithu ni turariha igoti na umatirariha igoti cio turakirehire 1 man 1 vote 1 shilling ona hau ni turikinya ni gutwe tukoiga atiri ni tugiuke haha niho ndagutwa ndakwa atiriri kwa mundu witwo George tiga kwaria na mero igana iri tiga kuga ati kirima ni kirahinyiririo kiro kiruta igoti no na gwakinya kirima kigairwo mbeca cia irio ukambia kugaca ciana cia kuria kwina riwa ati matina gya kuria mwathani ku amaigite kwina utonga wa kundu kuriku ni ugitio no igoguo kwina utonga wa kundu kuriku wa toruti kuruta ino utonga riu thina watu ina guone atiriri ni ati andu acio meku uri omeridi kuma thini wa thina ino ria mari tondu maiko ni matura mateithagio ri undu giti ndugera na guthibira aiko ni onagirwo mutu uguti ndo guthi kwina ugia ni undu wa gitumikiriku koguo ucio ni undu umwe tukeru hae nituke uthirira wa mbeca muthini wa mbeca na ndagucoka ndakwira ringi na ndoretwo ngigucokera maita maingi uria mbeca cia bururi uria ikoretwo ikioyo wona cioyo ri uria ikoretwo ikiriho ndakwa ciringi 100 rĩrĩa rĩakwa rĩkioyo undu ucio ngino ni propose ti ati ni mbeca ciho mbeca ici waigua ni cianyi tau twatie uko tukirogota Mwanambo gwĩtia kĩũria ũroria atĩrĩrĩ mbeca nĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo wega tiga gũtinda ũkĩ explain nĩ ihũthĩrĩtwo wega no makandaririe no makandijue kana baita tarĩrie na okorwo rĩu tuka mutabania rĩ wĩtĩkĩria twĩrĩrĩ ũgĩtinda ũtwaro ciringi ndaiga wona yarehwo ciringi yarĩkia kuona thirikari rĩ ndakwa ciringi 64 nicio irathi kuriha cite mugwanja nicio irathi kuriha roni na kuguo ri turatigwo na 30 turatigwo na ciringi 30 turatigwo ciringi 30 ri ciringi hakuhi 20 na igathi kuriha kindu gitagwo misara kuoni kuga atiri guti undu ungiona ugigo tondu mundu ni musara anenge inukie muci athia kaure ciana ciake na ibanga maundu macio mangi mbeca ciratigara ni gicunji kia ta 7% 7% yatigara igiro metha-ini uguo ri maundu maria fati ukorwo igika ire fati maundu mo maria mothithi turatanya niwe fati taru kahua niturehereirio thiri wa kahua niwe fati guthie ni kureheretio thiri wa suka wa andu arimi igwa niwe rafara kuta iro riku niwe fata yonekane barabara ni yakwo mwena uria niwe fata nie mwena ungi barabara yako na niwe fata ni taru kuragitera France wona kwagia maundu ta macio uguo ri niwe fata ni irutwo igathaite andu acio ku maundu macio mothe nona mbeca ni nini muno no ni ahota ika maundu mariku ku haria tukahota kudira na thiri twina guo ri hihi ni tukona mogaruku manini
kana manene na njira nene muno makia ne uturani atiriri hindi ria mukinya igua bilioni imwe ni iretio ni State House cia guthondeka milioni 700 cia guthondeka presidential dais. In fact dona mundu akiuga ati in the past 3 months makiria ma bilioni 2 ihuthikite State House. Milioni 400 mundu ni eretie agure ngari njeru 400 million. Then is it reasonable for Kenyans? Okay, juge ndakwira atiriri na ni wega tuiguithani uguo. Andu amwe aria ha mandikaga kiria marabatara thiini wa ministry matiko maria thure na maturite ku tondu ni andu mandikirwo na makarutwo ku ni retire ni toiguana ta tuge taru aria mandikitwo thiini wa ministry ya agriculture andu cio mandikitwo ku na makarutwo ku ni tondu wa gwika atia wa kuritaya no amwe maigirite hindi ya Kibaki na maigirite hindi ya Moi ku he uria umeka maundu na ku moka makandika maundu ma marabatara ona thiini wa State House ri ti president kuga ati ni njitirio bia ciganona oni maikara meka mathabu mao makaiga ati tuneane mbeca iriku no point yakwa ni atiriri ni ati otiguka maruka matirathi kuruma kiondo-ini marehe propose na ikio iroka tukerwo ni kuretio kindu kina na ithuĩ tukagoka muno tukoria atiriri mwetie mbeca ici ciume ku nayo ni point yakwa tugika githii na mbere ni mundu gwitwo control of budget waregire nacio niguo point ni atiriri thiini wa katiba itu ri gwikiritwo honge cia utigirira atiri kwi maundu magiriririo he mundu wigitwo handu ni getha agiririe tondu magitikio maikie guoko ri mundu kuruma kiria kwenda. On top of that ketura ni atiri mundu gwitwo Mbogua na hani ndenda a Kenya manyite niguo bilioni cio igire na makiri huthikite mieri 3 ri cirahuthika gwika atia. Number 1, is the president traveling a lot? Number 2, ni kuri na mbeca irahuthika tutekumenya uri irahuthika kuringana nawe? Mbeca ni ihuthika tutekumenya ringi ira kwa ikihuthika. Good. No twina honge tuigite thiini wa katiba ibati kwa igitigire atiriri ni cia nuti ha ni hauthirwo mbeca mwahuthira uru githemba giki ibati hindi ngi budget ngi ukamwirwo ati mbeca ici mwahuthirire ri to mutihuthire undu wagirire gwikwo naguo ri tukumwehereria mbeca ici mumekwa mwetwarie muthi mugeke ate muthi mugasigire no twathi kwa atiriri twina institution nyingi muno no ni ciraremwo ni kuruta wira wacio iteithie mundu ito Wanjiku tondu ungigwa hawe wosimeni witikirie mundu aingire ri aliye kindu ri ubati ubutwo wira na to ubutwo wira kindu kiu kirairwo ri ucokie kindu kiriku okay ucokie kindu kiu ketuke hae mundu gwitwo George ugicokagia kiuria kiu kia muhu ucio wa mundu gwitwo Mbogua. The reason is why I'm asking this. Budget ya mbere ya mundu gwitwo President Ruto ino ni yake yakeri. There was even proposed money na ikahitukio ni bunge in the former budget makiria ma milioni 500 iria ciagirwo ni kuheo office of the former president, but mbeca icio ni ciarekereirio tukeria uhuthiri wa mbeca uria thirikari ikoretwo ikihuthira mbeca no mbeca icio itiakinyire. Ndungijira George na mundu gwitwo Mbogua mwina George, there are very many institutions gutigirira ati mbeca ni ciarekererio no itikinyaga. For one, cia State House ni ikinyaga, cia atongoria ngene ikinyaga, but why is it that office of the former president mbeca itirakinya yet in the proposed budget in the former budget ni ahitukirio makiria ya milioni 500 mbeca ici irathie ku? That is the questions a Kenya maroria. Gucoka rera gucoka thutha haria mbeca cigayitwo cia ministry. Ungirora mbeca iria igayitwo cia ministry ri ni gukwira hena decha ni hagirwo no gukona kindu gitune tondu ministry iria igairwo mbeca ri ta ya defense ri ministry ya defense ndikagwo ndiroragwo na mbeca ndikagwo audit thiini wa kwanja defense kuria kwanja ciutikagwo kiria audit obviously ngira ku ri maneo ni maneo matikagirwo matitira makirorwo koguo mbeca cikiritwo kuria cikuhota kuyika gutinda igikate cikifuatwo na ikio irarutwo ministry iria cingioneka cingimenyeka uria ihuthiritwo cigatwarwo kuria cingihithika cirio. One, ndina kiha kinene muno kuona atiriri ati president ni egukombora ndege agithie icera akahuthira mbeca nyingi muno. Kenya cimakanegena muno thabari wenge guthie iwenge rumireire ri akahuthira o ndege iyo the same plane. Understand? Koguo ni kuonania atiriri mundu ucio ona dara kia uria Kenya cimaraiga. State House mbeca iria ciakire ri hindi iyo yakirwo ri ni ciari mbeca nini gukira iria iraripia
daya ciyo ĩrakwo rĩ mbeca iria ĩhũthĩrĩte rĩ ona ndiũĩ nĩ kana ĩrakwo na thahabu mbeca iria ĩretirio gũthondekwo nyũmba ĩno ya deputy president mbeca iria ĩraheirwo nĩgetha ĩkwo repair nĩ mbeca nyingĩ mũno ũkĩrĩ iria ciakire nyũmba ĩyo from the foundation ukarigwo atĩ mbeca icio ciratwarwo ciraneanwo cia repair nĩkĩ gĩkĩ kĩrekwo thĩinĩ wa maũndũ mau State House mbeca iria ĩhũthĩrĩte for one year nĩ mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ Kenyans marakua nĩ ng'aragu Bwana Mbũgua nĩoiga atĩrĩrĩ atĩ mbeca itihũthĩrĩtwo ũru no nĩ ũrona mũndũ arũgamĩte ũguo ekĩrĩte thaa ya milioni 5 ekĩrĩte mũcibi wa milioni 3 ngwĩre ekĩrĩte nĩ ya milioni mũndũ MP tũrari ũhoro wa MP tigana na president ũcio rĩu nĩ akĩrĩte njano ũkona mũndũ ũcio ekĩrĩte akuĩ milioni 10 kwĩhumba tu ekĩrĩte kĩratũ ndĩguanga nĩ kĩa 100,000 kĩratũ ũkona mũndũ ũcio ĩ aruta kũmbi ici arehumba ũũ tondũ mbia ciaku ira gũtura rĩ no ũthiĩ ũgũre thaa ya milioni 5 kana milioni 1 ndũngĩgũra nĩ ũronire MP agĩthiĩ harambĩ ekĩrĩte mbia kĩmũhuko aracicomora mahuba akĩneanaga MP aruta mahuba ũũ akĩneanaga andũ acio mararuta mbia nĩcio mbia icio tũroria atĩrĩrĩ na nĩcio mbia icio cia macukuru iraga nĩcio mbia icio cia thibitarĩ iraga nĩcio mbia icio cia maũndũ mau iraga nĩkĩo ũrona maũndũ mau matirekĩka tondũ mbeca nĩ ihũthĩrĩtwo ũru ona twekĩrĩrwo magoti maigana atĩa bũrũri wa Kenya gũtirĩ handũ ũrathi tondũ wĩ moko-inĩ ma mĩkora gũtirĩ handũ ona twekwo atĩa ona twahihinywo ona tutige kũrutwo tukamwo tunyuo thakame rĩu no tũthĩnjirwo tũgĩtangũrwe tũthenge tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩrutwo tũtwarĩtwo gakona-inĩ na matirahota kũmanĩnji kĩrĩa marona ona twamanengere ona matũrutini igoti icio matirahota gũcimanĩnji ũrĩa kwagĩrĩire koguo George ũrenda kuga atĩ in short mbeca cia Kenya itirahũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire ona gũtirĩ hingo ikahũthĩka as long as mwaka wa mbere nĩ tuonete maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ tũĩ atĩ ona twathi mĩaka igana gũtirĩ hingo Kenyans magaikara maica mega tondũ manengerire thirikari mĩkora haya who is supposed to answer that question no wago nĩ gũcokia kĩũria kĩ atĩ mbeca itirahũthĩka wega no wago nĩ kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũmenya ũrĩa mbeca kana kũrũnga thirikari tondũ arĩrĩ rĩngĩ nĩ tũkwĩyũria kĩũria na he mũndũ na ngathĩti ĩmwe nĩ rorire ũguo mũndũ gwĩtwo George mũndũ gwĩtwo Mbũgua tũrorania atĩrĩrĩ hakinya handũ nginya wabici ya former president ndĩraheo mbeca does it mean that maũndũ mangĩ even the president does not know kana niwe mwenyewe championaga maũndũ maya tondũ arĩrĩ nĩoĩ tondũ arĩrĩ nĩoĩ nginya mbeca icio nĩcio imire na ci moko-inĩ ma mũndũ ti andũ ci moko-inĩ ma mũndũ nĩcio imire nĩcierutirwo nĩ treasury cineanwo na nĩkĩo office ya former president ĩrĩa yumĩririe tondũ ĩtũire ĩtekũneo mbeca kuma former president yoima ĩkoretwo ĩtekũneo mbeca koguo mahota gũkorwo maikarĩte makirĩte andũ monage ta maikarĩte comfortable na former president nĩ thĩinĩ wa budget nĩ ekagĩrwo mbia ciake every year cia kũrani that office koguo hĩndĩ ĩrĩa arega kũneo mbeca rĩ cia kũrani office rĩ andũ acio mandĩkĩtwo rĩ na mandĩkĩtwo nĩ thirikari ti president wandĩkĩte rĩ mekũrĩhwo nĩkĩ nakĩ koguo former president arabocwo kũruta mbia mũhuko arĩ andũ acio na office ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩtarĩ ho ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrani tondũ nĩ he itũmi iria ciagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa constitution iria yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ hau na ĩkĩrani throughout nginya hĩndĩ ĩrĩa akayuma agakua koguo problem ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Kenya rĩ na nĩyo nĩ problem nene mũno nĩ andũ gwĩka atĩa nĩ andũ gũkua maũndũ moko-inĩ mao for example
mbeca cia former president agikone ciumite ri ciene ciagirwo ni kwirwo kuria cithiite cioirwo no na ni rutura ni ru no ago ni ukwa kioria ni president wagirwo ni gucokia kioria kiu tondu we niwe wagirwo ni kubeca iriku haya hena control of budget ni akoretwo gitwira hana mbeca itironeka horo cio gakirwo hana mbeca ni huthire uru gwakirwo hana mbeca mutumia ucio akaruta wira munene muno wa gutinda akiaria uhoro wa mbeca ciuri no uhoro ucio geka atia ugakirwo bunge itu ire yagirwo ni gukorwo igithie igacira maundu yothe ingiririe muko hatire mundu waragia ona nyamu ino finance bill yatwarwo kuria bunge magoka matwaro cioro mathi maikio kindu moke mamihutukie tutire na andu aria magirwo ni guturwirira twika tuyona wauni mundu gwitwo twika kana bunge tumena ithu meciria-ini maona makiria iguru rigithi finance bill thini wa finance bill na he maundu maingi makoretwo magi proposal ri gwenda kwamba kuweta uhoro wa na ungirora na niguo ungirealize maundu makore makirutithania na ndakwira kwi andu mandikirwo tondu acio matithuragwo na mako mandikitwo ringi ni ma freestyle ungia ku understand ringi uria mareka ri ni gukora frustration nyingi muno ikionekana tondu simply ringi kwi mundu ureciria tondu guru matirania na mundu gwitwo ruto na kuo ni akamenya ona twaga icio cingia gukinya gutire mundu matikara ni gutinde makaria na kuo ringi mahinda mangi kwi maruta macio na ni kioronire mahinda maria uhoro ucio wa imerire na mundu gwitwo mwaura tondu hihi we unonge statement ira ameka iga ithu ni twikite ABCD na demand iria andu amaretia nicio turare manona ki nacio riu hena bara gatagati wa nginya andu mwe hi methini wa ofisi ya president na ofisi ya mundu gwitwo president wa kana wa bururi mundu gwitwo Uhuru na kwa thio kwati kurwa kwa oguo kugia na proposal no o magioka tondu ri actually still proposal demand tondu riri odu ni mbeca iria ni ciekiritwo thini wa budget na wanyita na maticionete na imakoretwo magituma marwa makaiga ni tunegero tunekira turabatara na maundu macio makaga na kuguo mwaura ri yoka kwaria ri no rore wone atiri aiko president nake asoka immediately oho-ini ucio ahurira mundu gwitwo former president thimu maria nake ni kuga hi meduma-ini kana umwe wao akoretwo eduma-ini akoretwo president William Ruto eduma-ini kana ni aramenya maundu ba niguo igwo ndo akoretwo ringi eduma-ini tondu korwo uguo tiguo kurariri ndirona kiria kenge atumire etikire kumuhurira thimu ko ni gutwite itwa ria gukorwo agifrustrate na njire hanugu kuniguo waigwa ndakwira ati kwina andu na kuri maundu mako me maritu muno makiria mahinda mamuko mukiruta wira na andu no andu matirahota kunyita kioneki giaku na mfango waku na ugithurwo ha muthenya wa muthiri president ndungota uka ufute energy andu wothe atigetha wigiria andu ame kunyita ideology yaku no andu amandikitwo thini wa ministry imwe ri mabati gukorwo thirikari ire yo kama karuta ira naki nayo mate gukorwo mundu uria kana mundu uria ungi makarwa mutaratara wa thirikari uria thirikari irendikire kwa kiruta ira naguo tondu wona kwaga uguo urithio okora atiriri andu ni ma fail no ti mundu uria wi hare mbere ura fail to ene ona nie direction no kwina andu meguku mamenyire wika maundu ma kiviao na kuo gakora atiriri kwina maundu maingi mareyumiria na makoretwo me maritu muno makiria ati ona wathi nginya thini wa county citu maundu macio wathi waka mageka atia makiingira no taru waingira thini wa county ta ya Murang'a to ni wega tukigweta kuria maundu mekigitura kwagirire ni mahota guthi makahota kudabu kindu gitagwo urogoti wa magoti no wathikiriria mundu gwitwo governor wa Wakeria araiga aragweta andu othe aria mateithanĩtie na wĩra naki nao nigetha mahote ku achieve goal ya maima naki maima nayo kuguo ri the moment mugathi uria turathie naguo ka chini ya twinayo ingithie we ukorwo ndugwitikira kwakina mwena na mwena uyu yatwikira hau mai iria thakame rera ria tugutwanira gwika atia ria ukorwo rigikinya na kuguo hi ni tukuona hi na ni gwenda kwira uguo ndi haha ni ati hitota kuona either mwako kana mwako ungi wone thirikari he maundu maingi mure guthi gicenje na cenje andu angi amwe tondu nio maragiria tukorwo tukinyaniria ki agenda iria twina ci nona kuguo ri maundu macio kuguo point yakwa ni atiriri former president besa iria ekirio thini wa budget ri ona korwo turerwa atiri ciciukite 3 quarter igatigara quarter tondu naguo toiga ino ni proposed kuguo wona mwero mukoyo milioni 500 ri itiri moko-ini cirathie kurogotwo ko immediately wona ciarogotwo ciaga ukinya iria tugutanyaga ri irengagirwo andu
irego kundu guothe kukorwo ciarĩ 500 tu ahetwo 400 igana nĩ ũrĩaga tondũ simply kuku na kuguothe rĩ itiakinyanĩire kuo turengeire andũ ki andũ othe no ũrĩa wathi wakora atĩ mahetwo milioni 28 28 itirakinya 30 nĩ kuga hena gathĩna na president ayuhire na ihenya muno kwaniria na muruna wake nigetha moranie atiri thina wiki na toguo tu macoka marathondeka andũ a mekurumirira kumenya thina ukoretwo wiha na kuguo ri kwi andu monaga mukirwa uria twanauga wona ni tukigitana nawe muru wa maitu ri nao andu makagera mwana ungi makaigera ikubi makambia utaha mbembe to kamwe turekanitie ri ni marutite makunia mao guti mundu amenya kire kireka atia kuo ni wega ona tongoreitwo na tugithia na mbere uguo ona ngoro hitwa no na tamena tarimwe marathi makwo matekuiguithania ni wega maundu mangi matikamaragia tu okiuteti magacoka na hau guo thutha wa hema makera na ni kindu kina ndirona toko ndurekereirie kana ni urekereirie nigetha finally tuko twina ukinyania wa maundu undu ucio ungi ni ati institution citu teyo ya mundu gwitwo teyo ya controller of budget tuko twina thina mwati maundu maingi twiragwo already marikitie kuhanika no ni fati twambie gucuthiriria tuone uyu ni ukoretwo wi thina to thirikari ino ona thirikari thiru ikiko itukite ya mundu to Uhuru ni atiriri tukakwirwo mbeca cirahuthikire ici ciahuthikire uru ni tubati twambie kurwa mitaratara ingi tuteithia tutikeragwo ni cirarikirie kuhuthika nigetha kwarekerio ngukuretwo cikurekerio cia ndawa ri gwako kwina mundu warwa ndawa icio kandi cireka ate nigetha ango itinoka kaiga ate bia cia ndawa cia ire ciarekio cineka ate itinagura kuguo kwi maundu tugubata twithondekaga thiini wa katiba itu na thiini wa mawatho maitu nigetha matuteithĩrie gutigirira ate bia tutiregwo ni cirorire ni turiragwo kwina undu uronekana ta cingika ate kuo irima rwa kone ria hingo mundu gwitu George kiria ri kwina independent bodies shiruta wira ucio na constitution ne created bodies koguo problem ti ati gutire na andu aria magirwo ni kurora ni irarorwo no kwina mundu wi iguru hari iguru ungiathana aige mbeca icio ni irekererio na irekererio koguo ri ti kuga ati gutire na bodies na nikio mundu uyu ona uhoro ucio no warituha muno akanirira ona anirira guti undu ucenjetie na guti undu ucenjagia tondu ona hindi ya gwatuikire mbeca ici cia state house itikuneanwo ri no cianeanirwo itianeanirwo koguo ti kuga ati gutire na bodies iroraga maundu mau ciikiritwo ni constitution katiba itu ni irorete maundu mau mothe no kwi loopholes ciikuo cikoretwo cigituma maundu mage guthie uria kwagirire twira ni atiriri maundu matirathie wega na tutiga gutira tukigera ngirire fa maundu matirathie wega mbeca ni irahuthirwo uria gutagirire na tutiga gutira kuhakirira gwikira gacukari iguru kindu kiria githini kiranunga tucoka tutira tukihakirira cukari iguru kindu kiu ti kiega na ti kiega mbeca ni ihuthiritwo uru na ihuthiritwo uru biu haya finance bill ino igwithomwo muthenya wa muthe ona I proposed andu ingi maruga kuringana na bunge itu no ikuhituka na noguo mundu gwitwo Ndung'u arakiuririe bunge metikire kumhitukia ndeka nyinyi twari uhoro wigie thire wa bururi wa Kenya thire ni hindrance imwe ya maundu maya mothe tondu thire o tugubugu rataririe gicunje kinene kia mbeca iria rogota gwithia kuriha mathire now thire uria twina gutwita bururi ni urikitie go clock 11 trillion as a country ni turaruta mitaratara iria yagirire gutigirira ati thire ni twaunina na twaunina kaimana tugaga atiriri turanaga from past tukite turorete na kuria turi Uhuru wa Kenyatta ni akombire mbeca agiaka barabara agiaka airport agiaka SGR na agika maundu maria ekire na mbeca iria akombire na tutinekora miaka yake 10 twi in a situation turaremwo ni kuria thiri ucio akombete tutinekora in a situation economy rithukite rigakinya haria tukinyite ona gukoretwo thirikari ikombete mbeca icio one ni kwambire guyuka ngunga ciarire irio iria ciothe ciare migunda ikirumirira riua riari inene muno o hingo iyo riari inene muno riikarire miaka mingi muno gutari na irio
gwicoka gugiuka murimu wa corona at the same time thini wa 10 years Uhuru ni ekorire haseke muno ni undu wa calamity iria cia mukorire agiathana no ni ahotire kuruta wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire na akariha igoti ona tutimire tumenyete kwina thirĩ tiga wa gwetagwo maratathi-inĩ no ndũ affectaga mũrutĩre wa wĩra ndũ affectaga maũndũ marĩa mangĩ. Yes. Thirikari ĩno ya Kenya Kwanza kana Kenya Kwanza yaingira nĩ ĩranjirie maũndũ meho atĩ thirĩ nĩ ĩraremwo nĩ kũrĩha thirĩ nĩ ĩraremwo nĩ gwĩka atĩa ĩgatwĩkĩrĩra tũmaũndũ twĩho twa kuonania atĩ thirĩ ũrĩa warĩ mũnene mũno nĩ mararemwo nĩ kũrĩha no thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrahotaga kũrĩha makiuga makĩingĩra atĩ matigakomba thirĩ nĩo makombete thirĩ ũrĩa mũnene mũno thirĩ ũrĩa mũnene mũno nĩo makombete thirĩ ũcio makombete rĩ matirĩ kĩndũ mekĩte gũtirĩ barabara irakwo gũtirĩ kĩndũ makĩte na ndakwĩrire last time atĩ ona korwo Ruto ndakĩgorire kĩoro gĩakĩtwo nĩ Uhuru angĩthiaga gĩthaka ndangĩrĩkĩte kĩoro no ti ũndũ ũkĩte ũguo thĩna wa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ ti atĩ thirĩ ũcio nĩ mũnene atĩ ndũngĩhota kũrĩhĩka tondũ andũ makĩoya thirĩ nĩ makorwo mena mĩtaratara ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kũrĩha koguo angĩkorwo thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩ ho ya Uhuru nĩ yarĩ na mĩtaratara ya kũrĩha rĩ thirikari ĩno ĩraremwo nĩ kũrĩha nĩkĩ moya mbia maratwara kũ ici maroya mathirĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka maũndũ marĩa megũcoka mahote igoti rĩke atĩa thirĩ ũyũ ũhote kũrĩhĩka ũngĩthiĩ woye rũni thaa ici bengi woya mbeca wathiĩ kũiga biacara mbeca icio wanjie kũgũrũra gũkũ na tũirĩtu ũkĩnyua njohi ũgĩkaga atĩa na haĩ nĩ ũkarĩha thirĩ ũcio ndũngĩrĩha thirĩ ũcio thirikari ũguo ya Kenya Kwanza nĩguo ĩreka ĩroya thirĩ nĩ icio ĩreka harambĩ nĩ icio mararĩha kĩrĩa ndege milioni 200 nĩ icio kĩrĩa ndege oyo ĩkĩrwo tũhiki na kĩ ĩgathi kũrũra magathi kũrũra matekũmenya nĩ atĩa mareka mbeca icio ikahũthĩka ũru koguo nginya kũrĩha mbeca icio nĩ gũkorwo wĩ thĩna tondũ mbeca icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩrutithio wĩra ũrĩa ũgũtũma kĩ thirĩ ũrĩhĩke. Now as mũrĩtandũ wa andũ arĩa ingĩigua hũthĩrĩtwo rĩrĩ mũrĩtandũ wa opposition tũtigwĩte mũgambo wa mũndũ ta Raila Odinga akĩaria na makĩria nĩ mũndũ ũĩkaine mũno gũtetia finance bill mũgambo wanyu wĩha ithuĩ nĩ tũranegena tondũ to Raila ũngĩtwarĩrĩria ithuĩ nĩ tũranegena kĩo tũrarĩ Muru kuga atĩrĩrĩ finance bill ĩyo ti njega tondu mundu mwe witu akigurwo ri tutiragurwo ithuothe ni mundu umwe uragurwo no mani ati meguritwo kwi andu maguritwo already kwi andu me muhuko koguo andu mangigurwo ri tutinagurwo tinagurwo andu othe niki ithuĩ tũrathiũrũka tukiraga andu atiriri finance bill ti njega na tukaiga atiriri mbeca nĩ hũthĩre ũru ona tweka atĩ twa finance bill ĩno mbeca tikũhũthĩrwo wega no watwĩra wega atĩ thĩinĩ wa ministry ya kĩrĩa infrastructure ndĩhetwo mbeca ndĩtiguo ndĩhetwo mbeca ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩheo ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ gũtirĩ barabara igwakwo gũtirĩ airport igwakwo gũtirĩ reri igwakwo tondũ mbeca iria ciaheanwo cingĩtũiga mũndũ gwĩtombo reke nyambe njuge ũndũ ũmwe na nĩ wega tũnyitane ũhoro-inĩ ũcio muthenya wa muthi ũngĩkomba mbeca wake nyũmba yaku ya gũikara ya gũikara nake mũrutwo George akombe mbeca athiĩ agũre ng'ombe akamage iria no ahote kwĩra ng'ombe ĩno aiwe gĩcunjĩ kĩnini kĩa iria rĩrĩ nĩrĩo ndĩthiaga kũrĩha nakĩo narĩo kĩndũ gĩgwĩtagwo thirĩ no we nyũmba yaku ya gũikara tondũ nyũmba ũti kĩndũ ĩrarĩheo na ndururu nĩ ũgũthiĩ ũkore atĩ nyũmba ĩyo hati ũndũ ũngĩka nĩ ũmenye kũrĩa mbeca cikuma either cime mũcara-inĩ kana cime kũrĩa kũngĩ na mũngĩgithĩrwo mwĩna mũndũ wĩtwo George rĩ no muonekane inyuĩ rĩ wonekane George te mũgĩ gũkĩra no rĩrĩ need yaku nĩyo yatũmire ũthiĩ tondũ we warĩ na bata na nyũmba nake George arĩ na bata hihi na kĩndũ gĩa kũmũteithia gũkorwo akĩongerera maciaro thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na nĩguo gwathire ũkĩhanĩka mũndũ wĩtwo President Uhuru nĩ athiaga gũkomba mbeca na akomba
na hiyo eh besa de kete kete kuma kana yakamo ngere kurikire na iria nyagite irorete mundu gwitwo kuria Uganda no de kuri kinyite Uganda na yaga iko ikinya Uganda ri kiria hi yatanyago ni gukwekire giturehere kodire kate ndirarehe na muthenya wa muthiri Musaina aikaraga kuu niwe urihagia tondu he mbeca iria abatara kwa ikate abatara gukorwa kioya ku ukeri horo wa farafara ri express highway no ri ino ti itu miaka mingi muno eroka na runi rwo tutiratarirwo tondu runi rwayo ri ome niyo marihagia mbeca makiwa magitwaraga ki ona niwe atunyitane George akeri horo wa reri gutire ona ndururu igira thini wa muhuko wa bururi witu irengagwo bia igithia China toreni na Musaina ginya miakera akarike gukwa ikate akarike gukorwa kiriha koguo ri tukeri horo wa farafara icio ingire wambe weherie express na weherie mundu gwitwo reri rituke maundu maria mangi mekirwo hi gutiagite farafara ona cigwitu gikuyu ona Kiambu ni nyonete kabetera kuria kungi nyonete farafara ciakitwo ciuthirite mbeca icio no farafara icio itirarehe direct mbeca thini wake thini gutikiru cirarutwo na koguo ri ni kuga muthenya wa muthi mathiri mo twakombire undu uri ukiri mwega na mundu witwo George ni atariaga igatiriri hindi ya huru tutia kuri tuonete thina wa mathiri tondu simply na mathiri maria uhuru akombire kahinda karia kahitukahetwo go grace period iria heanitwo na iria ikamachua cia mbio kuri ikiriho itia machua hindi ya uhuru uhuru ndirigite ko ebangite koguo ri cia machuire na cira machuanire exactly o rimwe huwa ona last year hindi aturari ha Eurobond kwa ina pressure nyingi muno makiria to ni cia machuanira na cia machuanira ri kwi mabũrũri tuonete magitahwo mabũrũri watuika ati Musaina ne ukani aruga mabũrũri ucio akaruga ma Nairobi ugithi kuingira mundu othe ringa Nairobi akaruta cigana nera mere thire wao kwi mabũrũri makinyite ihinda-ini riu distress ya ni tondu akindu gitagwo kuremwo ni gukorwo makihingia gukorwo makiriha mathire mao koguo ri ithuĩ ri toguo mundu gwitwo George arauga ri ni ngora kumwande mwe atiriri mundu gwitwo ruto tiwe urakombete thire ucio no this tondo woka ni waingia thini wa thirikari ri ndungietere bũrũri waku utahwa tegetho kaiga ri wekire ati wakombire responsibility uhetwo ni katiba ni utigire atiri maundu maria woya maundu mega farafara ni kuga ithe ti njake itwari geragera cio ona mathino mwaka ge atia oe akorwa akiriha na mathino macio ni mai deputy president no ko no ririkane no ona deputy president no ririkane atiri tamu ya marutania wira na njira njega ri yari tamu ya mbere no tamu ya keriri ri ona we tondu turayona guku ri guti undu mune makuru makirutithania wira ni twanyitana na koguo ri hingo cio turiga na tukaiga na ringi no tuge ari deputy president no muthenya muturigi tukaiga atiriri undu othe na mbeca ciora ri tutiraiga mundu itu Rigathi Gachagua mutongoria itu ori horo wacio twaiga mundu fati kurio nu ndi ruto tondu niwe urugamire bururi o to uhuru no oragio to no urugamire ki urugamire bururi ko niguo ndaiga ko niguo ndaguta ndakwa atiriri muthenya wa muthi ithuĩ twita a Kenya kwi mathire turaria to ni makombirwo nigetha tutungatirwo nigetha ithu tutungatirwo nigetha bururi witu thondekwo no keka tukaia ri ti tondu ati farafara ni yakirwo turakirwo tondu ati thire uria wakombirwo thini ndwakombirwo ta he undu mathire he thire he no thio wa Sairoko na no thio wa Sako thire wa Sako na wa Sairoko itiko cikindu giki cikindu kimwe riu ni atiriri uhuru tondu woria twari reputation itu yakuri hai na thina muno na kuguo ri we uhuru uria kiro ndu muhuthu ni haria mbia cionekire ndeta ide ati Sako irwo ati abo save mieri 6 to na kire ndagutigania ka maundu ma legacy to ndego takigwetagwo legacy na legacy ni kuga atiriri ria ndari kuori toria mundu gwitwo former president Muhuruku mundu gwitwo Kibaki akire Thika Superhighway the same thing na ke uhuru ni nda atige na legacy yake ati ni ndekire undu muna ko athire haria onire mbeca kyo ya mbeca iriku na ria ciukire guku ri ni tutindikite na tutirakaya ntondu wacio turakaya ntondu wa riri riu ni hindi ya gwika ati ya guciriha no tugitua kuriha George na ti gukorwo taigia atiriri uhuru hindi yake gutiahana wona ni tondu maturity ya runi ndiakinyie hindi ya uhuru ya mundu tu William Ruto yes Kibaki ni akombete mbeca na cia machuire igo ya uhuru koguo tukuga ati we akorire kuiyurite mbeca akombete cigana ati ati kwa na mbeca ikombe tondu Superhighway githiti ndiagiakirwo ithe tuya wagiakire ndi ndagikombete mbeca ni akombete kira tekete ndagikombete icio nyingi no wira uria warutirwo ni uhuru tungirora ni kuonania mbeca iria ona thina ti ati kuriha thiri kana ke ni ati uri ukombe thiri
no rihe ukombe thire no huthire mbeca icio wega turoria atiri na niho mboguo atanagweta mbeca ikombetwo ni ruto ri ciakite barabara iriku ciakite cienjete damu iriku cienjete cithondekete airport iriku cikite atia tondu hena mbeca cikombetwo ri iria ikombetwo ni ruto ni iria ciakombirwo ni Uhuru ni nuthu ya iria ciakombirwo ni Uhuru miaka iko no aikarite miaka igana otimana kutugweka gutari ngure atiriri mundu gutwo Uhuru akiuma twa thire witu wari 10 point 9 point no muthenya wa muthiri thire witu muthenya wa muthiri do anduki lecture actually 11.2 aya toima hau tukaiga atiriri tukaiga trillion no ni wega tugithania undu umwe au tigite wi hau uguo no he undu umwe uhanikite ria ciringi itu yagire hinya o kuma hindi ya Uhuru to niho twambire guthi kwena githingiti kiu kuma hindi ya covid niho thire witu wakorirwo tondu ukombetwo na ndora the moment ya bata iguru uguo na hindi ya covid niguo maundu mambie kuhanika undu ucio ugakora thire witu ni weka atia ni wako iguru tutirari horo wa thire uria mukombe turoria atiriri na niguo no wega gucokia mbeca ici ikombe 2 trillion iri ciakite barabara iriku ciakite damu iriku tondu miaka igana ndagucoka ndakwira niguo ndagucokera ringi haha thini wa budget ino itu ri thini wa budget ino itu budget itu ingo ciothe na ni wega urorage kwiragwo mbeca cikurogwo kuma igoti-ini icio ingi twetere kuma kuri andu matuheaga ego kwehe andu merute gutwe kindu kina twacoka tukathia segment iyo ingiakorwo atiriri he mbeca cigukombwo thini wa budget cio ciakombwo oneno nogwe ukorwo ihana uguo ciakombwo ri ciaca inagirwo wira reke ndike gutariria mbeca icio twakomba ri cigaka tondu ministry ya road iho ni hetha mbeca iria mekirirwo cia gwaka bara cia gwaka damu cia gwaka ki niki giakitwo niguo ndagukwira atiri na budget iyo proposed budget ino ri mbeca iria ni ambia cigana asa dige George tadige ndakwira ati ni ambia cigana eno ona soka 2023 yari ambia cigana ya 2023 ya 2023 ri yari ambia cigana ministry turia ni ati ndakwira yari ambia cigana watige ministry ore ndaririe ngakwira atiriri ministry ya road wona gwatanyo tuifatara 3.9 billion thini wa budget ino turegwa atiri ore tuga na ya steel gudaiga o ire yothe ire kwa atiriri thini wa mbeca tukurogota igotiri ni 2 billion 2.3 kindu kia muthemba toci icoke he andu tugutanya megutuhe moke matuigure tha matuhe tondu tuthia kuhoya tucoke tukaiga atiri hena milioni 700 no tukombira tuhote kuihuria thini wa ki thini wa budget itu na maundu macio mo makoretwo makirumira kwa gutiri hindi igoti gutiri hindi tutaga gukomba tondu he irima tubata gukorwo tukiihuria no president ni agotia kiuga atiriri alikuwa turakombaga bilioni imwe ri tunyihie mathabu maria turakomba tumenyie na milioni 300 tuga tunyihite nginya tugathie tukore atiri tutirakomba ona ki tugika budget itu haya kituriki yes aiga atiriri president igite yuke kenyihagio riu yoka 3.9 trillion etiguo ti budget ndagweta horo wa video turakomba ya thini wa budget itu ri no anyita proposed budget ri ya 2023 ni cigana koguo problem ira twinayo ni kwa kwaria ma ndio horo wa ma tugi atiriri yes kwina problem na problem ni wagirwo ni kugwetwo ni problem mbeca iria ciekiretwo 2023-2024 budget ya last time ri ni kwari na mbeca ciekiretwo cia barabara ni kuri mbeca ciekiretwo cia damu tondu ministry ni yaheirwo pia cia wira ri mbeca icio ciathire ku tondu gutiri wira murute that is the question sasa ntara muruto George ndekie tu health ntara muruto George ndamwira atiriri thire na ni ho ndacokera budget yothe ya bururi witu hindi ciothe yarekwa na urumire miaka yothe tweka kira tukurogota tondu tutiota kurogota tuhote kwigania ri tuboca guthii gukombera tuihuririe mbeca iriku niguo ndakwati hau no president okira kiuga atiriri ni turenga renge kira tureka atia turakomba no tingota kweheria o rimwe no yoka ikinyia nginya faile tukore tutirakomba kindu tuhote gwikia thini wa budget budget ya same bona Kariuki ni yari irikie barabara iria cianjitio ni Uhuru hatiri barabara irarekire
gutire wira urarutirwo last year uguo toye thirikari this time ona kona maranyihirie ma make sure farafara project iria cianjiriirio irike tutanajie project ingi na cio ciambe cirike nigetha farafara icio ri andu aria mathengetio farafara ri magikenere farafara ri gukira hao wonderful kiturikirie hau tondu tugacoka tugie na gikaro ta giki rugo na undu wa hetukio kana budget ya thomo tuke turore allocation o ministry tumenya wafishi ya president ya heoke ya munini wake ya prime cabinet secretary na former president na ndio gwogwete ya former president heoke donate tamekuhe almost 600 million 643 kido takeu choke tumenya ginya wafishi ya spouse atumia mundu gwitu munini wa president na mutumia wa president wafishi ya ushia heo besha shigana atia ketobe tutirihera kiugo kia mwisho tuiga gutobia na mundu gutobugwa nigo rego gucokia ngatho ni tondu wa kuona kanya gaka na ni gucokia ngatho muno makiria na hena muthuri na ni murata witu muno makiria ni my neighbor ni akoretwo arwarite egwitwo mundu witagwo Ngige ndamwenda kuona kwa na ihenya na twina rambe mweri mugwanja ni tondu wake arakomete kura Kijabine na almost 1.3 billion ya fata kwa kireha na kuo thina be kwiraga beto ngai wa muone ukuhonia na ne wika wega jokerie station ino ngatho tondu wa utuhe kanya gaka kwaria na maitu na kwaria na andu aria angĩ tuko tukinyita maundu ma mathini wa bururi niga tugie na kuhiga nigetha ona tukinya utua matua mangi ma muthembo ungi wothe tuko turandu mena ugi muno makiria joke njuge ni turatanya muthenya muthi budget yetu ni ukore githomo na ni tukuyoka tukuya na mijadala thutha-ini uyu ya kwaria maundu macio mothe o tugithia na bena ko tukihigania ngai wa muoyo amwe muthenya mwega murime gukumia na ngai wa muoyo murathime na mugitire na muonie tha ciake ni ngatho muno makiria na family yakwa ngai wa muoyo murathime ndimwendete muno thank you mundu gwitu George kigwa tukia mwisho tugiuka gwitiriha muthenya uyu witu wa mbere gucokia ngatho ni undu wa studio no undu wa gukara magitwitaga nigetha tutuike akwaria na aerori a Muthingi TV thengiu muno ni undu wa gutwirorera uri ikiuga ni ati tuthie na mbere na kuhoya na tutigatige kuhoya tondu tutangihoya tutingiteithika na mahoya ni matumaga maundu maingi muno macenjie na haria turorete tutirorete handu hahuthu tutikamuhenie haha ati tumwire turorete handu hahuthu turorete handu haritu uthie na mbere na kuhoya twire Ngai tuteithie na tunyitirire ndacokia ngatho ni undu wa andu aria othe makoretwo me fans yakwa na aria matwiroragira thengiu muno Ngai amurathime na mwike wega tugithie na mbere na kwaria ndeto cia guteithia bururi asanteni sana na ningo mwendithĩrie muthenya mwega mwagitua gwithie karia kuria muguthie hau niho ngukongekira gaturumo mwiroreri wakwa ikireka riri ritu tugietereire mundu gwitwo minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u akora gituthomera finance bill ya mwaka wa 2024-2025 na makiria thutha wa thiku itanyihiire 14 nayo bunge korwo yamenya kana hena amendment gwikwo kana neguhitukia kana nekugwithia mekugwithia akenya ni mathiete na mbere na kuria bunge metikire kugwithia that bill magikiuga ati ni very punitive ni ritwa marahuthira na riu ningi ona nyitite mi matiganite no riu nake mundu gwitwo Njuguna Ndung'u na andu angi magitiganite magathi na mbere na kuga ati ino ni bill iria igutithĩrĩria muingi tombe twikirie ni